Olkaria, kundu gwitagwo Maera, kundu gwitagwo Naivasha East, Viwandani, biashara na Lakeview. Ona ndramenya andu ngere amwe no cio Naivasha ni ndramona ta mundu gwitwo Njuguna wa kuria Heritage na mundu gwitwo Muthuri Mucio wa Karanja. Kigocio wa email ku guothe umuri turariria kwanyu na ningwenda ciuria ciuke nigetha mweshimiwa akoro agicokia. Kohana tia mweshimiwa Jane. Uhoro waku? Na nima daneta heshima igiguku no ndidona mundu wikuiga mathaa tawe. Ni mathari nikiambaga kugeithia andu a Naivasha muno nikimere ujukiririe tene ni thaa 12 ni maha binashara urajiri yendaga ni kuheo mathaa ma githugu yetha korwo ni thaa imwe ni njui ni ngwibanga ngoro hatha imwe no ngihe mamu ikoyo ati nigetha ndikare na kuwirira ngire thaa ciaku mundu uri ukuherithia ni nie tondu nie ni njigaga mathaa na andu akwa ni moyugu no wega na ndegi muno ndu wa gukinya na tiabige moyo tiabige atongoria maigaga mathaa by the way ni weakness kana ikoragwo ari ki guchena uria mundu angibanga tondu nie ona riria ndana korwo ngithie mucemanio kuri hiri ndathiurukagia CDF ngera andu ngakorwo kwao thaa 3 makaona ati ndingikorwo ngathie na ngatiga ceki na ngathie riu moke nigetha mamenyere mathaa ni kindu kibata muno bururi utungimenya kuiga mathari ona mwana wa shukuru ona mathaa merio muthungu ni mbeca time is money nivyo asante sana karibu sana na ndekege kuheruka nyo kigeithia muikari wa Naivasha Naivasha ni ndakugeithia muno hari uri na no njokagia ngatho ni kunjokia wira-ini nigetha turutithanie uria ndimwiraga ndiathurirwo tondu ni nie mugi muno kana ni mwega muno ndathurirwo tondu ndoimirire na tuguteithania na inywe kindu kiria njikite ni muyi ni thikagiriria na nie ni ndihariirie kumutira wira thank you haya ni wega muno guku mwena wa Naivasha taru hinda riri ria December kana hindi ya kwina mathiguku kana hindi ya kwina nginya horo wa uteti mbeca ni kwo tutwaraga kagwa micemanio yothe ria miega muno ya kiria ya thirikari mundu enda gutwara mutumia yake kana andu ake ari endete handu aiciragia horo wa Naivasha mbeca ici ciukaga Naivasha ni tucionaga nyambe ngwire uguo ni tukenagia muno tondu niwe andu mamenyerete guthie Mombasa no riu mokaga Naivasha tondu wi thayo nyambe njari horo wa thayo reke njuge mbeca ni ciukaga Naivasha tondu mundu ucio kiri na mukawa Naivasha ri ni andikite andu a Naivasha aragura irio Naivasha kuria tumia aria mendagia kuria arimi aria makirimaga koguo mbeca ni icokaga Naivasha no twende undu structured ungituika ati mbeca iria cirauma kuu Naivasha ile ses kana kika tari nginya aya mahua ni ciacoka undu iramenyeka ni cioka na cigagiraga hana kirutaga wira uyu macio icio ni structures twaririirie na governor Lee Kinyanjui ati tugwikira mitarota rero na turaririo horo wa ritaru haria ngiri haria Naivasha thie haria rekini okora ku andu ingi ni majitete biashara tunini nigetha kwenderia nginya riria maroka kuu no kuri ona thina mwingi muno andu ni marakaya maraiga mari ona thina muno mwena wa Naivasha wake muhuko gutire mbia o matiracigwa reke njuge ti Naivasha ni bururi guothe nigukoretwo kuri na thina tondu hindi ciothe wanaigua ithurano kiri undu giukaga na unyihu wa mbeca andu makaga guthii uria mathiaga kwibanga uria mebangaga no ni kwanjia guka tondu ithurano zitu tirakirikirie nyingi ijirumaniriire riu gwiciria maundu ni makugacira na ithuĩ tukugeria hatukuhota na kuona Naivasha ko makagia atiriri mena iria ria mai matheru na andu a Naivasha kindu kiria thina ngiuga thina uria munene menaguo ni wa mai niguo tondu tutingiuga turi nyua mai mairia-ini tondu matirauma nathi guka mokaga iria riu ni riri maundu mangi mega no solution ya mai Naivasha riu ni nyoneku na yonekete tondu national government nire ja dem Nyandarua Kinango ya kindu 15 billion nayo niyo twiriirwo ati ithuĩ mai maitu maria matari fluoride makuma Naivasha makuma Kinango
makireho ri nayo thirikari ya government ya Naikuru nayo distribute kana koguo nitrona gotheri haria mwisho wa muhuguru haya tukirora horo cio wa mai nginya makurima na Naivasha kwina migunda minene muno engirimu koguo to makunywa tu nginya mai makurima mai tukurehe nginya makurima tondu kurima ekejuge no biashara iria tu eligu igikorwo twishua nayo na Naivasha na bururi wothe so tutigatiga kuria niyo na ria ndireka campaign ndirameraga kindu kia tukwamba gucaria ni mai makurima tondu twarima ni kuga ni twagia nondu wa gwikaga all the time riu kuri yuthi nyingi muno iracaria wira na migunda ikuo no ndirarimika tondu gutiri mai koguo urimi ni kindu kiria ndireciria twikiriire muno na nyenda kwira andu a Naivasha ni turetetwo ni governor Likinyajui members of parliament agituhe kioneki giake kana uria kwenda gwika ithue mtaratara witu ucio kana ku fast track ni ucio wa mai koguo na kurima Pairesram iyo ni hariye kumicokia biu na riu na migurire ni kugia raithi koguo no ginya tugia na mai makurima ona tukigia na makunywa tondu makunywa ningi ni thina ukoretwo uri munene muno gucia ni uceraga gwitu ukona ciana citu ciri na magego magacu na uhoro ucio ni turehagire thina tondu ni gutwikaga ciana citu na itigiandikika military kana police kana armed forces kana wherever ni undu wa magego na ugutwika ona mahindi maitu ndu wa kunywa mai macio no wiki ndu maikama kiudekaga koguo ni thina munene muno wa mai ukoretwo haya riu reke tugethi kundu gwitagwo maera ndiramenya riu andu acio megwikate tondu maturite maririte ni bara nije maundu mamwe matiri rungu rwa Wellington mubunge no ni marataratirire mubunge itu agithie arie aikia mugambo ri hiya na thirikari ne yata guteithua kana gavana yata guteithua ndo maera ni ndamugeithia na ndimuyone ojuru no ni ndamureheje ni makayete no riu reke ngwire iyo ni preference ya thirikari ya county government na maundu maria turaririe na li iyo ni imwe iria gwicirio na kendere kagakome ni warikana kuri hindi andu aguku inoro mathiite mathiko maela one of the family members wa colleague one ni dirikanaga Jeff kuri akiuga ati agwire na kibikiri maika matano ndio diari ni barajuru muno yani kuri tiri muhuthu muno koguo wira wa barabara ya maera ri ni wira mwingi wa becha nyingi no ni priority ya kwa na county government haya hemu ndirajuria na rigoje guthoma cire tondu ni nyendaga andu ni oru meku andu ni me Naivasha yengi ndakuria ciwe gukuria ciria nini njoke hemwe muikari wa Naivasha tondu we wiharekera tukirahihinya CDF yakura banga gwika atia nayo CDF yakwa guvanga gwika uria witikiritio ni watho ni ui kejuge CDF ni tayehereirio mujumbe hanini no ukikuwa niwe mutongoria ri ni ugukinathirira ukimere twarai ha niwe CDF ni yathondekaga barabara tene ni yarehagiria andu mai kwenja boreholes na maundu macio mothe riu watwikire devolved functions CDF ndikahuti koguo turi na projects nyinyi muno hihi iria directly igimanage we not to kumenya ni atia tondu security is one of them iyo ni national kira matawa ta handu rero ati haria ndiamya nego coka message ni yo matawa maria mamulika mizi iyo no twikire solution iyo ni security is not devolved koguo matawa mothe haria makwagirira ni tugwikira ni kuri ningi githomo
gucia twina ira muingi muno ona wa guya kairathi tondu ni waigua riu githomo ni giatuika gitikurihwo na ni hindi wengi ndaiganiririe na free primary education na ni twakorire kundu kuingi muno gutari irathi na kugia na overflow ya registration koguo githomo na bursaries ni nacio ni tuheanaga muno na nie bursaries ya kuheanagwo above board gutiri mundu heagwo bursary atari need mundu uramibatara biu na arimu ni moy tuikaraga nao thi na ni tuikaga vetting wega na riu the day schools according to where tura kuhana riu hi ti ukiriho riu twambiririe gwiciria horo wa tertiary colleges na technical training tondu na hau no haritaritu igutuika ati kuri wira wa muberethi hakuhi bururi wothe no anake matiwe muthondeka gutire plumbers gutire riu icio nicio kosiria ritu kwambiriria kothi cia moko rweka tuhe mwiroreri wa Naivasha kanya ga gutuma ciuria na ni matumite ndrona mundu rajireta wa Saimo kuma Kiambogo no gwaku Kiambogo kwi Kiambogo ya Longonot na kuri Kiambogo ya Girigiri ndiria ndari cieriri ni ndabataraga kwirwo guo riu ngiuga wi Kiambogo ni njuri uri Kiambogo ya mwena wa Longonot haya arajira atiri uria mutongoria maugire ni meguthondekera barabara ya Msafiri guthie Longonot wathire atia kuma 2007 nginyagia riu no ni wadai kwireta wa Saimo kuma Kiambogo huo ni ya Longonot no nyende ndakajurie kiuria gia 27 tondu 27 ndio ginya gitini kuyudairwo riu uria wakire 27 ri na gioka 2013 ri ni wagire korio ni mwe ari oro miaka 10 riu reke ndikimwire atiriri ni ngombe address na county government na tuli na leader of majority ni tondu rijia kwira varavara tutiakaga leader majority riu nake leo ni wodi yakwa ni tukurora leo ya Msafiri guthie kwa Longonot haya habari mheshimiwa Jane Kihara swali ena mubango riko kuri andu a Maera tondu githomo na migunda uraije migunda na githomo mwana Maera wega ne koroni athathaura ni wegega tondu ni oigithomo ni ona ni thiete harambi itari mujumbe ya shukuru ya Maera mundu ugaga tungenda gwikirwo na tiende twatonyire na ndicokete Maera na ithe wina ni mwekire wega ni kuhe kura nyingi muno no hari policy mwetweragwo ni retired president Kibaki Mwai Kibaki atwiraga atiriri warie na mwananchi tondu ni oi thina wake ona solution inoi kindu kiria endo muteithie ni ku get that solution igu korone uga githomo guki address generally no kone uga haha niho tungienda kuhutirio ni moi ni ngoretwo ngiruta wira ona university students aya mari Maera twateithania tondu haria andu aria mathomete maumite Maera ri acio ni otukuruta wira nao tondu ni moi haria mokeire thina urio marite no maria ithui twagiriri guka generally na arimu ni moi na ni ndenda tugie na conference na all the head teachers nigetha o mundu tuhote kugia na structure ya uria tuguteithania uhoro-ini wigi githomo haya ndakora ruwa ni oguo wanjira ni omoi ruwe ni ugota kumutariria kana watho uyu kana uyu wirungu rwaku kana uyu ni uguthi warie na ri Kinyanjui mheshimiwa governor kana uyu uguthi wira MCA kana uguthi riu ni ciuria maroria haya njoroge wi mwega geithie mheshimiwa wa gwitu kuria gwitu gwetagwo Ereri guku ndwetagwo Ereri gutire mai ta thaa ici twina thina muno gutire barabara no mikuru minene muno na gutire darasha kungiura ukomaga na murimo uyu ungeteithia atia please kundi kundu gwetagwo Ereri ku Ereri ni ndikuwi Ereri muriega inywe ni moya ndari kwene ndamurahire police post Ereri hakwaja ni ndu wa mundu gitoro ndoi Ereri we utanakinya Longonot Rugo ruri kure oguo ugarige farere ya mai mahiu mai mahiu gurugo handu we idia kwira Naivasha kwitiri muhoro muno oguo kuraga kwa urari ugakuo wothe ni kimu bara igacenjia tondu ni rwo karenja ruwi
woka gwenja rũĩ koguo barabara cia kũu nĩ ta cia mahera cikũbatara wĩra mũnene na ũguo ndakwĩra atĩrĩrĩ tũtikoretwo tũrĩ wĩra-inĩ hĩndĩ tũracoka wĩra-inĩ thĩ mũnene mũthamaki ndarakĩhĩtire rĩu koguo rĩ na nĩ moĩ na nĩ tũkenaga nĩ Naivasha yothe tondũ ithuĩ kura cia gĩthurano gĩa kerĩ rĩ kuongerera tuongereire tũtianyihirie koguo nĩ ndamageithia na ndĩmere atĩrĩrĩ macio mothe nguma haha ndĩ namo ona nĩ mũrandeithia tondũ ndĩramenya harĩa ngwambĩrĩria wĩra ndũĩ mĩaka 10 ti kĩndũ kĩnini ũkoretwo ũtarĩ handũ no nĩ moĩ rĩrĩa ndarĩ kuo niĩ nĩ njiguaga na nĩ njikaga. Haya ũria mheshimiwa barabara ya kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba gũthiĩ Maraigũcu Gĩthioro atĩa tondũ nĩ njũru biũ nginyagia matatũ gũtirĩ no woire nduthi kuma gwitũ Maraigũcu nginyagia Kĩnamba ũgĩthiĩ Naivasha cio ngũciria nderĩga mũciĩ ndĩranjĩra rĩtwa rĩake nderĩga mũciĩ tondũ nĩ ĩrathondekwo ndĩhetwo budget njega no ithuĩ gĩkinyaga harĩa rũgongo mũhaka witũ na Nyandarua hau noho niĩ ndoraga tondu hau niho njĩtĩkĩrĩtie yanagĩria kayo rĩu nake ũrĩa etagwo mheshimiwa Kwenya nake arutie mwena ũrĩa ũngĩ rĩu tũraria nawe nĩ ĩrathondekwo na nĩ ithondeketwo mũno na nĩ gwitwo Maramu na rĩu harĩa hatigaire no harĩa Kware ka Mahehe hau harĩa ona mahiga maikarĩte ũguo no nĩ harĩ na nĩ ndĩraria na engineer wa Kenha tondũ nĩ bara nene nĩ ya Kenha actually ĩyo nĩ bara tũkũbatara nginya gũthiĩ kũrĩ president nĩ ũndũ wayo ĩyo Maraigũcu gũthiĩ Kĩnamba tondũ nĩ bara nene yumĩrĩire kwanyu nĩ Thĩka kwanyu nĩ Kiambu ĩyo nĩ bara ĩhutĩtie county cio inya ĩyo tũngĩthondekerwo bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ wahingũka tondũ ĩrĩ Naikuru ĩrĩ Nyandarua ĩrĩ Kiambu ĩkarĩkĩrĩra harĩa Blue Post nĩ bara nene karibara ĩrĩgerete mũtitũ weyo nĩ mama Maraigũcu ndamĩona nĩ ndamĩgera Maraigũcu nĩ kuo gwitũ koguo ndũramenya ũciakĩũria bara nini ningĩ mĩenda mũno Maraigũcu nĩ ndathiĩ tondũ nĩ he mũndũ tũrita nake etagwo DJ Covenant hao nĩ na hau ũguo hacece wao haya mũndũ gũranjĩra ngĩthĩria MP akoragwo erĩ role model kũrĩ aingĩ nĩ atarĩria wega biũ na andũ a Naivasha nĩ matiahĩngĩcire nĩ mũtumia ũrĩ na leadership quality njega mũno njĩtagwo Wambui wa Gĩthũrai njĩra nĩ yake na nĩwe nake ngahĩnjĩra tagwo njĩtagwo Lydia kuma Highland mawĩra tauni ndĩna certificate na ndona nginya wĩra ithuĩ andũ ethĩ ũratũrora na njĩra ihana atĩa nĩ tũthomete no tũtirĩ handũ tũrona gũtirĩ mũndũ wa gũtũnyita guoko rora hana niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mawĩra ti Naivasha gwiki gũtarĩ kĩndũ kĩrĩa tũgwĩka no gũteithania na nĩ tũrĩrĩma reke ngwĩre ndiguaga mũcwe akiuga mũndũ ena digiri na nĩigĩte agathiĩ mũgũnda tondũ kũu no kuo tũrĩ ciuga gũkorwo twĩ wĩra obici yakwa nĩ ndĩraiga data ya all the applications no njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ mũcimwa ndangĩhota gũgwethera wĩra tondũ ingĩrwo njethe wĩra atĩ ningagĩre obici ingĩcaragĩria mũndũ wĩra na nĩ andũ othe marenda wĩra ngera mũndũ we nĩ ũĩ nĩkĩ ũthomete we nĩ ũĩ no wandĩkanaga kosi ĩyo rĩu we nĩ ũracaria wĩra wecaria wĩra ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩraikirie application hana na ndĩ qualified wambe wĩke haku rĩu nĩgetha nani ngiuga atĩrĩrĩ rĩu nani hau rĩ korwo harĩ nĩ ngũtindĩka ũrĩa ndahota tondũ gũtirĩ handũ harĩ mawĩra as such no ndirauga ciana itigathome ndirauga mathome tondũ maũndũ no mariũka na no magũka waigua bũrũri wegacĩra na wĩkindĩre wega rĩ mawĩra maya maingĩ njagĩrĩirwo nĩ kũruta rĩ mahane ta moka thutha witũ tondũ nĩ twaruta rĩ rĩu nĩ tũgũkorwo no nĩ ndĩna department ya placement ĩrĩa ngũiga mũndũ hau ngamwĩraga wona application ĩno ũkamenya no wandĩkanaga ũkahũra thimũ kũu ũkamoria makandĩkana rĩ tondũ ũcio nĩ thĩna mũnene wĩkuo na nĩ moyo ũguo noguo ndĩmeraga mheshimiwa ndangĩhota gwetha wĩra na magerie mũno nĩkĩo naigua yari ũhoro wa technical nĩgetha andũ mambĩrie kwĩyandĩka nĩtũthiĩ kũrĩa Healthgate tũcemanie na mũndũ wĩtwo Sami wa Healthgate araiga atĩrĩrĩ geithia mheshimiwa witũ kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ Moi South Lake Road mĩbange ĩrĩa atĩa haya ĩngĩ nĩ mulika mwizi cia karagita tondũ ciothe
ti ciothe ciakanaga na plan ya kuri andu ethi ni mwena uriku na kia mwisho ni Mirera Primary School tondu ina arutwo makiria ya 1,000 na plan ya kuiku ni hana atia kuni mwena Health Gate. Health Gate andu a Health Gate ni moirire ndari MP ndathire kuu ngikora ciana nyingi muno na gwitiri tiri koguo ndakorire ciana ihuritie tiri na nĩ nyingĩ mũno na hĩndĩ ĩyo kansela ũrĩa warĩ kuo ngĩmwĩra acarie gĩthaka twake cukuru ũcio arĩ ũhoro wa Mirera Primary amenye Rubiri yaciarirwo nĩ Mirera tondũ hĩndĩ ĩyo kĩu nĩkĩo gĩthaka kĩrĩa kĩonekire na niĩ ngĩkĩra mbeca tũkĩambia cukuru na nĩ mathiĩte na mbeca tondũ na ndĩragĩkorire nĩ mathire secondary ona rĩu na nĩ twaritie ũguo nginya na gavana Machas gĩthomo nĩkĩa tondũ nĩ athiĩte kuo mwenyewe nĩ national na koguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkĩ address hĩndĩ ĩrĩa mũkũigua handũ harĩ gĩthaka ndũ ciana iria ithomaga Mirera cikiumaga kũu Karagita koguo rĩ ona ingĩona gĩthaka maraihu ndũ ciana icio ndinaciceithia koguo nĩ gũcaria gĩthaka hau getha tũgũre twake thukuru ĩngĩ tũgathaũre thukuru ĩyo tondũ ti-itherũ nĩ ĩrĩ ciana nyingĩ mũno koguo nĩ mekwenda marutwo matwarwo thukuru ĩyo Mulika Mwizi no kũmĩatũra rĩu reke tũgĩe na cukuru nĩguo twekire tũkĩgĩa nayo ĩtagwo Rubiri rĩu ningĩ ũhoro wa Mulika Mwizi macio matarakana mothe rĩ nĩ tũkũmĩcua nĩ makana Kenya be njĩre andũ a Naivasha transition ya kuma obici ya former MP to nĩ take long process nĩ drona nĩ rekururia mũno tondũ no nginya kũgĩa andũ erũ na andũ erũ nĩ gũtangathwo matangathagwo maka-apply makabetwo mageka interview rĩu magacoka makarehwo mbunge makahĩtũkio koguo arĩa magũka obici ĩyo matirĩ marangathĩtwo anywhere bũrũri wothe tiga rĩu arĩa marakĩrĩ obici mbere ĩyo arĩa maracokiria njumbe acio ndũĩ marĩ ona system yao ĩrathiĩ na mbere rĩu niĩ nĩ gũka fresh koguo rĩ maũndũ macio mothe nĩ tũgwĩka rĩu ndiũĩ nĩkĩ kĩrĩ CDF gĩatigarĩte kana gĩtatigarĩte na of course handover tidigi nĩrĩkĩtie report nĩĩkĩtwo everything etereire gazettement tondũ ndingĩkũhe wĩra ndingĩkũhandĩra ũtarĩ mwandĩke sawa nĩ tũracokeria na kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciũkĩte kuma mwena ũcio wa Naivasha nĩndĩrakena mũno inyuĩ aikare Naivasha tondũ ndamũrehera mheshimiwa wanyu mũkamenya nĩ ihinda rĩanyu rĩa kũũria kĩũria tondũ ciũria ici mũcokaga mũgatwandĩkĩra twĩna kama mahinda maitwandĩkĩra atĩ twĩtire mheshimiwa witũ ũke tũmũrie ciũria rĩu nĩokĩte na ndĩrona ciũria nĩ nyingĩ mũno tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya na mbere gũtũma kĩũria gĩaku kana woni waku we mũikari wa Naivasha kana kũndũ guothe ũngĩkorwo wĩna kĩũria hihi kĩgiĩ mheshimiwa Jane Kĩhara namba itũ ya SMS nĩ 2288 na no nyandĩkĩre kũgerera Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ tũracokereria